Minister wogiteri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i gũtongoria gĩkundi kĩa maobitha thirikari bũrũri-inĩ wa Somalia kunanĩra njung'wa na president wa bũrũri ũcio. Kama umefika kiwango hiyo ya kuwa unaona ya kwamba kuna shida, ujiondoe. Gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro na mũmbunge Maina Kamada kũria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake gũkũ Boni Halwale akĩũria DCI atige kwĩingĩrania na ũteti. This beautiful project and idea that all of us buy has been hijacked for politicking. Archbishop wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria kũria ateti matige kũhũthĩra kamweke ka BBI kũgayũkania Kenya.